Thiini wa thiku ni thiini wa auction ni aririhagwo mbeca icio. Arimi aya magitariria mamwe maria mamaunite moko na gucungirira kiriro kia o mwaka. Reke tuge ni turakwite ngoro riria bona thira umire ugakora ati mathire maria twahetwo ni mabengi ona tutinariha ona nuthu uguo mabengi maratwitire turi arimi tuthie tukarini mathire mau undu ucio gaturaga ngoro muno tondu urimi wa macani niguo urimi uria muritu muno tondu kana ni kurire kana ni kwarire kuma Januari nginya Dithemba no nginya uthio gatue macani na kuona kuri na abunge marethemire gwikinyia giikaro kia bunge utuku wa ira arimi makimoria matiganirie ithio turamera makinyire hau aria nao hihi mangiko matina kihota gwikinya na kia ituge kamuingi koyaga ndire na muno angikorwo ucio ni senator kana MP wa kundu gukuragio macani undu uria angikira murimi wa bata muno ni gukinya bunge atigirire ati utire mundu ageraga thutha na ambiriria kumacokia thi turenda tuone unanimous kuhitokio kwa watho mweru wa macani bunge-ini ya bururi utuku wa ira gugicungirira murimi wa macani kuruhia na njira nene mwihoko wake ari o bunge-ini no kuona watho uyu ni urabatara guthomwo ria gatatu na kuhitokio mbere ya gwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Kuma kwa Wambui tuthie o kilomita nini tuingira kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria athuri eri kuma itũra-inĩ ria kia Genyi kuria mwena kaunti-ini ya Kirinyaga ru ni mambĩrĩirie tabarĩra ya guthondeka gasi ya kuruga. Athuri aya marahuthira maratathi ma menyore iraĩ na mitungi ya plastic no na gutuĩka atĩ thabarĩ ya kugeria gukinyanĩria kiroto giki ikoretwo na ihĩngĩca nene. Athuri aya mathiĩte na mbere na kwĩyũmia na marĩ na mwĩhoko atĩ ni megũkorwo magikinyanĩria kiroto kiao gĩa guteithĩrĩria mũingĩ wa mwena ũcio kũgĩa na gasi mĩciĩ-inĩ yao. Wainaina wakiaria ni mwandĩki witũ na akoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga thikũ ciothe no hana riboti yake. Itũra-inĩ ria kia Gwenyi gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga turatũngana na athuri aya erĩ Peterson Kenyua Muriuki na Francis Kenyua marĩ wĩra-inĩ wao wa kũgeria gũthondeka gas makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore na indo ingĩ cia plastic tabarĩra ĩrĩa mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2016. Francis Kenyua uria urutaga wira wa jua kali niwe wageire na rĩciria rĩrĩ thutha wa kuona wira wa jua kali ndũramuteithia na akimenyithia muratawe Peterson Kenyua na hama gĩtua itua rĩa kũnyitana ona gũtuĩka umwe wa moritũ marĩa mamagomeire nĩ kũnyũrũrio. Wa mbere gwĩkĩra maratathi acio tukiugia nĩ maratathi acio naguo nĩ ũgũrũki ona kũrĩ andũ nĩ ũgũrũki na tũgacambio no tukeyũmĩrĩria tondu nĩ tũramenya kũrĩa tũthiĩte na haha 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 tũramenya Mohoro wa Kameme TV tugacoka muhera ni ndo wa riboti iyo ni macini cigithondeketwo ni moko ma andu tugaga ati mahinda kwa mahinda na cigikoragwo cigithuka na cikarehe gathina haha na haria hangi no ni ngatho ni tondu ni uragikorwo ukiaraniria hamwe na ithuĩ kiuria kiria ndirakuria o-inĩ wa muthenya wa umuthi turakuria kiuria kihuthu muno kigemaine na woni waku ni uriku wigie riendekithia ria taga uhoro-inĩ wĩgiĩ kura ya mawoni gukorwo igitafanio mwaka wa 2022 hamwe na githurano kinene. Thengio muno ni undu ari othe muranyandikira kuhitukira njira citu ciothe. Thengio mundu wi haha witagwo Ithaka uranjira ati uhoro wigie ithurano uhoro wigie kura ya mawoni we nduraunyita mbaru ona hanini reke tukawika tugithurana mwaka wa 2022. Mohoro wa Manchester uraria uhoro wigie mubira wa utuku wa muthenya wa umuthi wa chana na hiyo kabisa. Thengio mundu wetirwo gathimba. Thengio jeshi yothe ria muranyandikira witukira njira citu ciothe na githua koine wa Kamacharia onawe ugakinjira wi thiini wa mutambo wa Kameme TV na ugakiuga ati
thaici ndorageciria uhoro wothe ogetigetie maundu matiganite kwa ihinda riri muriro wa Kameme TV. Reke twambe tuingire imwe kwa imwe thiini wa iharo-ini tondu mwena uyu ungi wa studio ndoka ni gukiingira iharo-ini tukimenya maundu uria magiikarite. Tukwambiriria na mutukanio wa mathako kuria muthenya wa umuthi AFC Leopards kurumirira muikariri giti wa kirabu giki no uria wikaine ta Dan Shikanda ni ateteire itua riao ria gukorwo magithie na mbere na kurutithania wira na kocha wa ihinda riri ona gutuika ni gukoretwo na moritu muno thiini wa kirabu giki na kuo timu ya athaki a mubira wa maguru matakiritie miaka 17 no marathie na mbere na mehariria mbere ya mbitika cia Sekafa under 17 iria cikuhanika mweri uyu wa Dithemba. Akiaria na andiki a mohoro wa mathako umuthi muikariri giti wa kirabu kia AFC Leopards Dan Shikanda augite muthenya wa rucio ni makarekereria ndumiriri yegi unyitaniri wa kirabu giki na kocha Thomas Trucha. Kuringana na nyabaro uyu augite timu ya aruti wira ake ni makoretwo magitumirwo ndumiriri cia kuguoyohia kuma kuri arugamiriri amwe a kirabu giki. In football you have to prepare. I can say for sure we've prepared very well. We've had some time during pre-season with the players, with the technical bench, and I think they've been doing some good job. And we are looking forward to challenge the league. Shikada kwaragia higo ya kuruguria gwa kandarathi ya uiguithia gatagati ga kirabu kia Gor Mahia na AFC Leopards kuma kuri kambuni ya uigithia ya Betsafe irabu ici ciere cigitugeria ikinya riri. We entered the league with one objective of winning it and playing good football, and we are looking forward to make sure that we are going to play very good football and we are going to win our matches. We want to thank Betsafe for coming to our aid around the month of July. They have enabled us to pay arrears of salary and have continued to support us even though we have been giving nothing in exchange. Koge timu ya mubira ya anake matakiritie miaka 17 ni maigirire thiko yao ya 10 ya mehariria mbere ya mbitika cia Sekafa iria citanyitwo kuhanika gatagati ka mweri uyu. Kocha Oliver Page augite ati marogotete athaki kuma icigo ngurani cia bururi o mothe magithaka ngucanio ya kiurata na imwana cia Kibra All Stars. Tested against similar age. We also tested now against under 20 teams, and now we wanted to see how we can do against Black Stars, boys playing the big guys, and I think it was a good experience. We're learning new things. Just a bit more time, we'll be there where we want to be. I think it's good we're playing against teams like this to earn physical, whereas last time we were not that physical. Bitika ici cigathakirwo bururi-ini wa Rwanda gatagati-ini ga tariki 13 na 28 mweri uyu wa Dithemba. Ciege mubira wa maguru wa guku bururi-ini nja wa itoka cia Kenya utuko wa muthenya wa umuthi o ta utuko wa muthenya wa ira ni gukorwo na mbitika cia UEFA Champions League na kuria irabu igere kuma kuria Ngeretha cigukorwo cikinyita itemi thiini wa mbitika ici thaa 5 cia utuko. Kirabu kia Manchester United megukorwo na kibarua kirito kuria maranyita ugeni kirabu gia Paris Saint-Germain kana PSG na kuo Chelsea na maranyita ugeni kirabu gia Sevilla. Bitika ingi cigukorwo cigithakanwo utuko wa muthenya wa umuthi. Borussia Dortmund megukorwo na kirabu kia Lazio na kio kirabu gia Club Brugge megukorwo na kirabu gia Zenit St Petersburg. Kirabu kia Juventus ona mari na gia thina kirabu kia Dynamo Kiev goko nao Barcelona magicemania na kirabu gia Ferencvaros thaa 5 cia utuko wa muthenya wa umuthi. Thaa icio guo kuri na mibira iragithie na mbere no bitika icio ni cia gwetha tigiti wa kuingira thiini wa ngucanio cia kweherania. Koguo aigithia haha najua mko macho sana.